10% who can't afford. Thikũ nini tu thutha wa President Ruto kwĩrĩra bũrũri atĩ mĩhang'o ya waki wa irathi cia grade 9 ĩgakorwo ĩrĩkĩte gũkinyanĩria mwaka ũkĩte, kuona thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango mũgima wa waki wa irathi ici. As we move into grade 9, we've not only finalized the process of building an extra 11,000 classrooms as government. I've also asked our members of parliament using their constituency development fund to also build another 6,000 classrooms. Arutani anene monekete kuregana na mĩario ĩno, makiuga thirikari nĩ ĩrekururia harĩ waki wa irathi ici, makiuga thukuru imwe gũtirĩ nginyagia dalili o ciothe cia waki wa irathi cia grade 9, mĩeri ĩrĩ tu ĩtigarĩte mwaka ũthire. Angalia mpaka sasa tunapoandaa wanafunzi waweze kujiunga na grade ya 9 mpaka wakati huu ninapoongea hapa, kule mashinani hatujakuwa na darasa ambayo imeanzishwa kuchengwa. Kwa hivyo unashindwa, hii darasa itachengwa kwa muda wa haya miezi mingapi? Oho arutani aya nĩ makaĩte kuumana na ũkunderu wa mbeca mathukuru-inĩ, makiuga kũrĩ arutwo marutĩtwo mũtambo-inĩ wa NEMIS, ũndũ ũrĩa ũratũma thirikari ĩtũme mbeca nini ũkĩringithania na namba ya arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ ũcio. Wale uliwatarajia kwamba umeweka katika NEMIS wametolewa katika NEMIS ama wamepigwa lile mstari nyekundu without the knowledge. There is no communication to the principal or the head teacher that something has been halted. Igũrũ waguo arutani aya nĩ makaĩte kuumana na namba nini ya arutani ũkĩringithania na arutwo, makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ rĩu namba ya arutwo yongererekete maita merĩ, no arutani arĩa mandĩkĩtwo nĩ anini. Kuna tashwishi bado, mushkili bado uko pale kwa sababu hatujajua kamwe, kwa sababu unajua hata saa hizi tunaambiwa kwamba wataenda grade ya 8 ya 9 na mwaka ujao pia unaofuja grade ya 10. Ndũmĩrĩri ya arutani anene arĩa nĩo matindaga mathukuru-inĩ na ya President William Ruto ĩroneka kwaga kũiguithanĩria mwĩhoko wa aciari na arutwo harĩ gũkinyanĩra kwa mathomo, kuona no rĩ itharaita inene rĩa kũingatwo kĩa mĩciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.